Urugari wa nditumũrano kaunti-inĩ ya Murang'a uria wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ eri mwena wa Keno uthiĩte na mbere gũikia ndiihũ kinyagia ũmũthĩ na ta mũtugo mĩahũ ya tangatanga na kieleweke irauga nĩ tinie na ikorotana mwahũ wa munini wa president ukiorota maafitha borithi. That there was a scheme for the police not to be present to facilitate violence in Murang'a. That is tragic. That it was actually premeditated that there should be violence for whatever reason. Bwana Eji, ICC is beckoning. ICC is calling you. Mwahũ wa atongoria a Jubilee na ODM gũkũ Nairobi arĩa rĩu mareita handshake na umarorota mwahũ wa munini wa president nĩ ũndũ wa ngũrũtano icio. Na nĩ tũkwĩra thirikari andũ acio mararutĩtwo Nairobi magatwarwo leka manyitwo na matwĩre maratwarĩtwo nũ. Tondũ nĩ tũramona nĩ maratwarĩtwo na t-shirt na tweherie haro icio andũ arĩa matokete gũkuo magatwarwo kũndũ nĩ tũĩ Nairobi nĩ andũ makuagwo aingĩ mũno tondũ maugaga no ta kĩbarũa no maũndũ mau mothe nĩ matuĩkĩte ma kũhĩtũkwo nĩ mahinda. Tũkwenda twĩre anake aitũ matige gũcoka gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo nĩ ateti. Mũteti akwĩra ũthiĩ ũrehe haro handũ ũmwĩre ambe arehe mwana wake amũige mbere yaku. Ona kanitha nayo irorota maafitha borithi ikiuga ona no mũnyaka atĩ ona andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Keno matiagurarire maikirio ndogo ya kũruta maithori nĩ borithi. Kanitha nĩ handũ hatheru na rĩũrĩro na handũ ha mahoya ati andũ arĩa othe marĩ na mathĩna mangĩateng'erire kanitha-inĩ ĩrĩa ĩtagwo na gĩthũngũ the city of refuge arĩa mamaguthũraga nĩ matiganaga nao. Rĩrĩ nayo commission ya ũrũmwe na wohanĩri NCIC yugĩte gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũgirio kwĩhũrĩra ndebe gaturi-inĩ ogothe ka bũrũri. Commission ĩno rĩu yũrĩtie ateti mahorerie ũteti wa ngũrũtano kuona kĩrumbera kĩrĩa kĩrĩ kuo no kĩgerithie bũrũri ngero rĩrĩa ahunjia morĩtio matige gwĩtĩkĩria ateti mahũthĩre kĩgongona gĩa kanitha kwarĩa ũteti. Na matigetĩkĩrie ateti kũrũgama harĩa mbere kĩgongona-inĩ na kwambĩrĩria kũhũra ũteti. If the current trajectory is left unattended to, the country could go the way Rwanda did in 1994. Jambo la tatu ni title deed. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Najua mashamba tayari